Orege tugicokereria Kenya ni moretie metheme na uhuthiri wa baki na indo iria ciumanaga na baki ni undu wa ugwati uria umanaga na uhuthiri wayo. Makiria hindi ya mucemanio uria urehete hamwe anyiti itemi kuma honge cia ugima wa mwiri bodi ya kurora maundu mahutanitie na uhuthiri wa baki, atongoria a dini na ikundi cia matura kaunti-ini ya Nyeri. Atongoria a bodi iyo ni mamenereirie uhuthiri wa baki makiuga gutire uguni monete umanite nayo, maugite kwina ugwati makiria amu uhuthiri wa baki ni uratabio na gikiro kinene kuri ciana. Ni uri na mathina maingi urehagira mwiri, turathomithia andu guko ati utumiri wa baki ni urehaga cancer cia mithemba mingi muno. Baki ingiraga thiini wa mahuri igathie igakira kuo na thakame ikoya thakame koya baki yo kana kiria kingirite mwiri ikautwara kiongo. Nikio uiguaga mundu anyitetwo ni nyota tondu kiongo nikiretia baki. Nyota ucio niguo mundu uria mwendia atengeranagia naguo, na koguo tukite kwira andu atiriri nyota ucio ni murimu na mundu agirirwo ni guthie thibitari. Uhoro wa electronic cigarettes, uhoro ta wa shisha ni intervention iroka ni undu wa gutagetia andu anini, ni tondu yo ndikuhuthira uhoro wa kugucia ndogo, ni nyamwe hana flash disk na andu aya nini wona miruta wona migucio uguo akahana ta nywete thigara igiri kana ithatu. Uguo ni njira ya kukira market-ini na kugeria kuhurana na watho. Arageri eri utuku ni moragitwo matura-ini ngurani kaunti-ini ya Machakos, umwe akiuragirwo tauni-ini ya Katanga na ke muragiri wa keri akoragirwo ndunyu ya Kivani, na uthuthuria wa kiambiriria uronania ati arume acio eri moragitwo na njira na gucoka kuguthwo mitwe na kindu gituhu. Gitumi kia arageri aya kuragwo gitimenyekete tondu matinoragirwo wira-ini wao, no OCPD wa Kagudo augite arageri acio moragitwo makiinuka. Daniel Mutuku Mbiraru, mojoria wa Kagudo Kiengo Katatha, muikariri wa Kagudo Consolata Dunge David Munini wa Shifu. Within Kangundo sub-county, we are woken up innocent watchmen. Na hau niho tugutirihira mutabaruko witu wa Inooro Miaraho. Mutabaruko ugi ni mutabaruko wa thaa 10 ina mbere na